Thutha wa aikari a taoni ya Injinia Kinangofu kaunti ya Nyandarua gucakaya kwa ihinda iraya kumana na guthuka kwa barabara cia taoni iyo o hamwe na iria ithiite thibitari-ini wa Engineer level 4 riu barabara ici ni cirikitie gwikirwo rami kwenya witu wa thuku ugu athiite na mbere ndakae gucenjia onake tondu ni ngoragwo ndi makanika wa nduthi riu customer ciakwa ni ciorire tondu ndathondekagira haha o customer kagura boti guthondeka ni hanunga muno ucio akauma irima ona ndathire customer nyingi no riu hara ndathameire ndio gucoka o haha haitu toni haragerire customer ciakwa ciothe ni igucoka andu aingi ni maririire andu aingi ni maharire njira eno tani nguririkana muthuri wetagwo Kimandi na matioi uguo to ni hindi marokire ni ageni matioi thina uria na ria haha ni tondu wa bara na kiara giki in fact ahingire biashara ni nyama ciake guthukio ni ngi tondu ni muingie kuingira nyama-ini nyama io no guthuka thuka waki uyu ni urehete uthio mweru kuri taoni ya Engineer iria ni giikaro kinene kia muthubari wa Engineer na kweheria giconoko kia ihoba cia giko iria ciratuire ciaraganite nginyagia gatagate ga taoni ino na uguo kuhotomia wonjoria kaimana ni fact kwi hindi ona uronaga murwaru akuitwo ukona tate ukinya thibitari ogo ni mundu ta mukui akuite ukona ta ngiriukira bara ni marima maria mekuo ni kurugarugio no ru kwa umuthi ni turacokia ngatho muno na tugakena muno tukamenya atiriri wira uyu ni kuma muheshimiwa Kimemia mena Kwenyari nio mambiriirie maundu ma municipality ria matigiriire ri Mr Kwenya aratwarithia na mbere tugacokeria muheshimiwa witu Kwenya wa thuku ni undu wa kulaunch fareno it's barely 2 months kuma riria amilaunchire na ni hakuhi kureka matigitie kandu hanini that is the cabros na stone pitching ya mwena uyu ungi gicunje gia barabara iyo githiete thibitari-ini wa Engineer level 4 ahuthiri makiuga ni ukoretwo ari muhinga munene wa ukui kuri arwaru aria mathiaga gwetha urigitani kuona oho kuhinga uhotekeku wa uthaitiri wa hinahi wa urigitani tauni municipality uria retu ni ironeka ni undu wa maundu maya koguo turi akenu muno ni uria ihinguri ona arwaru ndanaga rimwe cucu magioka hau manyenyemeire na mikwanju na mageria kurira marima na mayo kaba kuruga mokaigwa maithori no ru maroka wega fio na me maguru matari na undu ramagia koguo sisi tumefurahi sana na nitukenetio muno ni barabara reke ngwira ni turi akenu tondu barabara ino ni yatugia ihinda inene muno gukiri uguo aikari marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua nayo kuoerera wigirирiki wao ta wikiri wa matawa gutheria taoni na gutigirira thibitari na dawa na utungata mukinyaniru barabara ino ya mochari ya guikuruka ino ya kumira Engineer county igure barabara iyo nigetha ithuothe tuhote ku access barabara iyo nigetha tutige gukoragwo na jamu ya kwambata ati ara maroka thibitari ara mararuta miri turahuthira bara imwe kungihotekeka county igure bara iria nigetha andu ara mararuta miri magacoka na thutha aria maroka thibitari makambata ya rugongo ara no ria yambagirio horo wa ramiri mundu uria tuonire haha ni muheshimiwa Kwenya then hindi ria hana ta yarikari the same muheshimiwa Kwenya no we tuona tugakiuria atiriri ona inyui county ri rutai wira wanyu tigai gukama na thara wene na reke ngwire wenda kindu kiega tiga gweterera haria thutha-ini muturehere ciondo ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Ngure.